Teithio uyu ukite oriri thirikari kuhitukira ministry ya githomo na ya ugima wa mwiri irathie na mbere na guthurima uria macukuru megucokereria ta mutugo thengia ya murimu wa COVID-19 guthie na mbere na gutamba. Mubunge Faith Gitau augite ati amwe a arutwo aria magunikite na uteithio uyu ni aria macokereria mathomo mao ta kirathi gia form 4 na kirathi gia 8. Umuthi ni njukire ni undu wa ciana iria thomithagia iria itari na manyina na ciana iria ireka 8 iria ireka form 4 na iria ireka igeranio cia universities. Ni tondu acio ni thomithagia na ni ndimaheaga bursaries. Oho no ahianite matangi ma mai kuri macukuru matiganite itemi-ini ria kumahura njeki bara-ini ya kung'ethanira na COVID-19 niguo kuhotithia arutwo kugia na handu mangithambira moko niguo kuiga gikiro kia iguru gia utheru mahinda mothe. Ona toria uhoro wa murimu uyu wa COVID uria ucokete na hinya munene muno na ciana icio irathi macukuru na macukuru macio matire na matangi ma mai, ni ndirenda kuhe macukuru tanks kana matangi maya marathie nigetha aria megukorwo magika igeranio na me institutions cia macukuru matikage mai ma gwithamba moko. Akiaria ari wabici-ini ciake tauni-ini ya Olkalau hindi ya igongona ria kurekereria ceki ici, Gitau ni anyitite mbaru ritana ria andu kuhimbiria njira ciothe cia kung'ethanira na gwithema kugwatwo ni murimu uyu wa COVID-19. Aciari na arutwo aria magunikite ni uteithio uyu ni magathiriria itacukia riri makiuga riukite o ihinda riria riagiriire. Ugacokia ngatho ni tondu ihinda riri gutire mundu utaramenya uhoro wario, ni ihinda riria turarua na king'uki kia COVID-19 na ni ihinda twiritwo ni Ministry ya Health uhoro wa gwithamba moko kaingi gwi sanitize gwikira barakoa na maria mangi. Ciana citu thiini wa Nyandarua, especially the vulnerables, ciana iria maybe ciana warakora itire nyina itire ithe, mwana ucio ni ahetwo kiheo ni Ngai gia guthoma agakinya handu heho akahata no mama county agakorwo ena timu ena kuria mashinani irahota guthuthuria ciana icio wega na ikarehe the actual andu aria pio marabatara. Oho ritana no rikitio kuria Kenya othe guthikiriria na gwathikira mawatho ma thirikari maguteithia kuhurana na COVID-19 ta kwihumbira kanua na maniuru na kwaga gukuhaniriria. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.